Wĩ mwega mwĩroreri wa channel ya Nikio Kĩigaga TV. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwathani atuĩka wa gũtũhe nĩgetha tũke twaranĩrie ni nawe na tumenye maũndũ maingĩ matiganĩte. Wĩ mwega o kũrĩa guothe ũratwĩrorera. We wĩ Kenya, we wĩ Asia, we wĩ Dubai, we wĩ Qatar, we wĩ America. Gũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũsubscribe to our YouTube channel. Ndũkariganĩrwo we ũratwĩrorera na ndũ-subscribe kindly. Do us a favor, subscribe to our YouTube channel na nitugukena Ngai wa mwaro kurathima tondu wa guthina mbere na gutwirораgira nitukenaga tiganiwe tutingire haha na ndingikurehagira ngano ici wonaga ngikurehera ngurehagira niki ngurehagira nigetha uthikiririe maundu maingi matiganite nigetha nawe ukamenya wiha na ukamenya ati towe wika uragerera tu maundu turitu towe wika uragerera tu maundu funny tondu kwi maundu mangi andu makoraga ni maundu very funny na ndikwenda gute mahinda maingi kwenda gukurehera mugeni wa muthenya wa umuthi nigetha atutaririe maundu meri matatu thabari yake ya muturire rugendo rwake rwa guciarwo onginyagia hau akinyite nigetha nawe umenye kaundu kaingi ndugetikira guthie ikara hau mitambo-ini Ngai wa moyo kurathime na karibu sana. Hi. Yes, how are you? Niko poa. Karibu sana huku kwa Nikio Kĩigaga TV. Asante. Wewe mucie. Asante. Na ndenda ugeithie mwiroreri witu. Thank you. Mwiroreri wa Nikio Kĩigaga ndakugeithia amukira ngeithi ciakwa cia rĩera-inĩ niguo njĩtagwo Mary Wanjiru na nĩ thengio nĩ kunikaribisha. Asanti. Nawe nĩ thengio nĩ gũka ugutuhe uka brief karini ka guciarwo uguo. Okay, ni haguciarwo njiarĩirwo mwena wa Kiambu gatura getagwo Kamae kana Kinare. Rĩu gaturaga gwitũ nĩ Kinare. Gaciarĩrwo kũu nĩ baba na mami makandero wega na ndingiuga ũritũ wa kũrerwo tondu ndarĩ mwana wa mũico harĩ aciari akwa kana ndĩ mwana wa mũico harĩ aciari akwa. So ngagĩthoma thomire cukuru ĩtagwo Kamae Primary na haha Mũtitũ wĩho hakuhĩ na Kieni. Ngarĩkia primary na ngaingĩra St Christopher's Secondary School harĩa hetagwo Soko Mjinga hakuhĩ na flyover. Okay. Yeah. Itukagira hau ngeinuka. Ona ndie ni hari thukuru tocio. Nĩ wĩhithĩte kamũtitũ-inĩ ithuĩ tũrĩ andũ a mũtitũ-inĩ no mũtitũ ndũkĩrĩ thĩinĩ witũ. Aca. Yeah. Warĩkia cukuru ũgĩcoka ũkĩhika kana ũgũthiĩ kũ? Ndarĩkia cukuru rĩ wiki ya kerĩ nĩyo ndokire Gĩthũrai tondu ndarĩ na brother haha Kahawa Skari. So ndokire ngĩikara gwake ngakĩmũteithia ta maũndũ 1 2 3 na ndiambire kũhika. Nĩ ndoire mĩaka 5 ni ndiarĩ na ihenya na kĩhiko. Ya kũhaco hapo kule. Ona ti kũhaco. O gũikara ũguo na itoĩ mũtũrĩre nĩ kuga atĩa. So ndaikara kwa my brother akĩamba kĩnyingĩria gakosi ka nguo. Of which ndathire wiki igĩrĩ ngĩũra. Worire nĩkĩ? Ndorire nĩ rĩrĩ tondũ ndarigirwo mwarimũ wa nguo aranjĩra atĩa na athiaga kũnduta no ũtukũ ũcio ndĩ toro rĩ he mũndũ ũgũkĩte na akanduta gũtuma nguo. So ndarigagwo nĩkĩ mwarimũ aranjĩra by the way kaũndũ kau njĩraga andũ makamaka ndakomaga nona rũciũ nĩ kĩrathi umuthi ndakoma rĩ hokaga mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ okay nĩ nyendete home science mũno ũhoro wa gũtuma na ndũrĩtie ũguo kinya thaa ici na niĩ nĩ ndĩmĩkuha ĩrĩa twarĩ kinya twatuma nayo. So ũtukũ wakoroka kĩrathi rĩ niĩ guokaga mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ wendaga kũmenya gũtuma nguo fulani agakũnja agacora nguo agakũnja agatinia agatuma ĩgacuria akanjĩra ĩyo nguo. So niĩ kosi yakwa a very funny thing na njĩraga andũ ũguo magakararia tamenya nĩ ndamenyire gũtuma kũgerera kĩroto mũndũ ti ũrĩa itangĩkwĩra no. Na wathi mũthenya ũngĩ kĩrathi rĩ nĩ tũndũ tũrĩa ũrekire hwaĩ not necessarily rĩa korwo nĩ marĩa ndĩronire hwaĩ no maũndũ maingĩ basic ndambire kũmenya kũgerera kĩroto. Nĩ mora cukuru na ngĩrĩkani nakĩo kinya mũthĩ ũyũ no ndumaga nguo ngarĩkia. Kugo we fundi. Ndĩ fundi na juzi ndĩrĩ mũkorwo ũguo rĩ nĩ ndĩrekire kĩrathi kĩa nursing not full nursing ĩtagwo CNA assistant nursing. Okay.
na kĩrĩa gĩatũmire ndĩmĩke rĩ nĩ wendo ũrĩa ndonirio thibitarĩ karũgano kau ngũthi gũkũhe rĩ wendo ũrĩa ndonire thibitarĩ nĩguo watũmire njĩke assistant nursing. So I'm a professional caregiver. Yeah. All right. Yeah. Nĩ waikara kwa your brother mĩaka 5 nĩ yathira no kuo kũigira wĩra ona ndikũiga nĩ ndĩraiga wĩra maica-inĩ makwa nĩ ndĩraiga wĩra rĩu rĩndĩ kwa my brother rĩ he kanda ndonaga gĩthũrai kĩhiũka na ĩkangenia ũcio nĩwe tũgũthiĩ ũguo kanitha ũrĩa ndĩrathoma wa Apostle Mwangangi rĩ tũkageithania tũkamenyana tũkendana no kandekĩrĩa kanitha kũu jana nĩ njega biũ kanitha nĩ hapa kule no mũthenya ũmwe gũkĩgĩa accident gĩthũrai tene rĩrĩa kwarĩ na roundabout agĩthiĩ kwĩrorera andũ magĩtuĩkana anga akĩhutio nĩ ũndũ ũrĩa okire ingĩrĩte kanitha no nĩ mũhikanirie bado agĩcarendera hau arĩ mwanake tũikarire mĩaka 5 thĩinĩ wa rata mwaka wa 5 nĩguo twatangathire ũhiki na tũgĩka ũhiki wa kanitha no ũhiki wakwa no njĩre mwĩroreri nĩ twĩrute gweterera Ngai tamenya kwĩhoka Ngai nĩ ũndũ wa bata nĩ ũhiki wakwa ndiarutire ona ciringi ask me how muthenya ũmwe rĩ tondũ mwanake ũyũ nĩ twatũrania mũno rĩ tũkonagwo na wenda again rĩ gwatuĩkire nĩ tuthiaga Kasarani nake wanyita ndeto wendanyita so nĩ twathire gũcirithio gwĩ pastor magĩtũcirithia matũria kĩũria twamoragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ nyuĩ mwĩ ndeto icio tatwerethere atĩ tuhei nĩ rwaigĩrĩrwo kĩgenyo no we ndũrakĩmenya rĩu mũkũigĩrĩri rĩ we ũramwĩra ta he ndeto icio hahe cigakwa nĩ ũracimenya kũngira exactly so ũguo tũcirithĩtio rĩ ndungata ya Ngai Apostle Mwangangi oigire atĩrĩrĩ ahũgũkĩire mwanake akĩmũria atĩrĩrĩ my son nĩkĩ ũtarĩ nakĩo hiki-inĩ akĩmwĩra nĩ irio itarĩ irio cikĩamba ikĩgũrwo na twekire ũhiki gwĩ Sunday so kwaihũrĩte atĩa ũguo irio ciokire na mũhunjia mũthenya ũcio warĩ wa miracles mũthenya ũcio korwo no wĩcokera no ngene tũgĩthiĩ kuma ũguo ofici ya gũcirithĩrio rĩ ngĩtwo nĩ mũtumia etagwo Evangelist Mwangi akĩnjĩra kairĩtu gakwa tondũ ndarĩ kanini ndarĩ gakuhĩ njuĩrĩ nĩ ndĩrathondeka mũirĩtu no aragema tũgĩkinya nja ngĩtwo nĩ andũ metagwo Mr and Mrs Comoras kuma Malindi makĩnjĩra kĩratũ nĩ kĩao Ngai ciama ciĩkĩkire niĩ thutha wa wiki 2 rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩre gauni ngĩre crown na keki nĩ ndehe nĩ kũrugwo ĩrarugwo ũhiki wekĩkire ũguo mũndũ wa Ngai so ngĩgĩa na mũciĩ up to now 18 years down the line wĩna mĩaka 14 kĩiko-inĩ na ndirĩ ndora twambe tũringithie hau mũthenya ũmwe no ti tũmi ndanaga wanona nyingĩ ona tokorwo rũcinĩ nĩ ngũcionete biũ kwete toko nĩ ũkũringĩtwo nĩ kĩmwe ũkarigwo ũũ mwathani noguo wanjĩrĩte exactly no rĩu rĩ he handũ tũkinyaga tũkauga a point of no return na liwalo liwe atumia tũrũaga mbara ya maru na hau nĩho rĩu tũkinyĩte na mũtumia wothe mũhiku no tarĩ mũhiku no ehithire Ngai nĩ arũe mbara tondũ ndĩrũagwo na moko nĩguo so ngĩkĩgĩa na mũciĩ na ndaikarire mweri ũmwe ngĩkora nĩ ndakua nda no harĩa gĩtanda-inĩ gĩa kĩhiko rĩ rĩu we wĩ mwarĩ wa ithe witũ no twarie mothe rĩ nĩ twerĩtwo nĩ best couple ũrĩa wothe mũkahoya Ngai nĩ akaigua tamenya agreement ya andũ erĩ nĩ kĩndũ kĩa hinya ndũkanathake na mũkanda ũyũ no ũyũ wohithanĩtio gĩkundo gũtua nĩ hinya no kamũkanda single no gatuĩke so twanyitanire mũthenya akĩnjũria atĩrĩrĩ na rĩu ũrĩa ũrenda atĩa ngĩhiũka kũmwĩra atĩrĩrĩ ndikanaigue ruo rwa gũciara ũrĩ waigua mwana ũratahĩkwo niĩ na wakwa wa mbere tondũ ndaiguire ruo runene rĩ no ndaiguire yani nĩ ithabu ndĩreka rĩa wa kerĩ ruo rũrĩa ndaiguire rwa mathaa na wa mbere ndagĩka ta ithaa rĩmwe no rwarĩ rwarĩ o ruo niĩ maica-inĩ makwa ndiũĩ ruo rwa kũgĩa mwana nĩkĩ ona kamũhiũkio because from the word go twanyitanĩre tũkiuga no kumbe ona maũndũ marĩa Ngai oigĩte mekĩkage wĩna hinya wa kũmarega no rĩu nithuĩ twaregire na ũrimũ tondũ nderire mũthe wakwa atĩrĩrĩ ndikanaigwe ruo rwa gũciara na ndikanathĩnjwo mwana egũkiumĩra kũ so Ngai andeithia ndakua nda
na ndamwira ndi muritu ndirikanaga arugire akenda kugutha ciringi ni gukena hinya wake wa mbere wonekete ngikuwa nda no mweri-ini wenana tukiuma kanitha ngigua ndaturwo ni haha na kaundu kau gagitindika o ati thaa 8 cia utuku haria ngikaya ngitahika na ngiringika kuringana na uria njiragwo tondu iguire ngikaya ni ndatigite ngomete giti-ini ni ruo kumbe ni pressure haicire na ndiyo pressure niki na ndu matikana thake na kamurimu kau ni tukahuthagia no gwa kwambatia ni haria ndaiguirire Kenyatta ngikora kundu guthaka muno ngiro ni urarehirwo ina wina kana ngimera maheni ni ndagirire Ngai ndirenda ngimera itana kigwa ruo rwa mwana na nderite Ngai ndigathinjwo eha mwana uma atia ngirwo hutia nda ngigua bandage na ngigua ndi muibu ikihe ki feeling uiguaga titaruo ni taruo titakoiba ngirwo ene mawina kana gakireho ulifanya operation a very urgent one tondu meda ruma honokie either nie mwana kana uri honokie kureherwo mwana ne gukena ngiconverse mwana githokio na thari kari kana ka 1.8 grams kidu ta kiu ni grams kana ni 1.5 kgs oh you 1.5 almost 1.5 tondu yari 1.8 kari kanini muno almost 2 tonda kinyona twauma thibitarĩ ri he mutumia waitura wori kai ni gya kumenya kuonga kai ngionana ni maniga taini ni maniga kumenya no nie ni ngukwira hondu na no njire mwiroreri atumia mongithie ciana ritiendagio ndongithiri mwana wakwa mieri 6 no cio niguo mutugo ria ngoragwo naguo hatari mai hatari grey pot hatari nethi na kinyo umuthi uyu tugianaga ni homa cia kawaida na ni ciana ciakwa ciothe so ngitoro thibitarĩ ngigia mwana na nginotice kaundu ndi thibitarĩ nginotice he maundu ndiraigua na ndoria neighbor we ndaraigua he maundu ndirona na ndoria neighbor ndarona no ru kiundu kiu giteumururukire okinya mwana wake alright ya ru haha mwana wake riri mweri-ini wenana-ini ri na tuthiku ri ngireherwo itunda ndi wira-ini hakwa Githurai ni murata na Ngai amurathime ni kuhe itunda ndimutuagira tondu nake ndoikana ni ndarwarire no ngekuiguira haha tondu acokire agithama akinjira ndaremwo ni kuria gatunda gaka wa njiroweri akareka kababai kanyamu ngihumbuta igima kana ka piece okay oguo gakinyete ndari we anjirite ndikuhota kuria itunda ri tondu ndiraturwo ni ha ulcers oguo ni ndie kana ni ho ulcers kana niki tondu icio citiari ulcers inakuanga sign off okay ni kuria ulcers na ni kuria sign off blood pressure okay ruo ru rukaga rukomanira na guku ruo muno tangihota kuhihia so anjirire ndaremwo ni kuria tondu ndiraturwo ni haha iri kanyamu ngihumbuta oguo gathiete nda ngianji guturwo tikana ni gukigayana twagayanire ruo na iyo ngikuwa mwana ngiinuka ngikinya mucii ndetaga andu na ishara ni ruo hau ngietherwo gakari hindi muthuri uko ni ndimutumanire okay ndatumire neighbors ni ndamerire ukai ngimandikira ndirahota kwaria makimugira ihenya in fact agiriwa ngane neighbor eri atatu ni ihenya riria riariho okire na ngari agiciri ni mwana ndiraheo kitwaro zahanati hau haitu mutumia ucio akiuga Kenyatta ndereba akiuga Kiambu tukiona Kiambu ni wakui hatire ndu itaraigua no ndiraria hingo ndirahota ona kuhia ndirahia ta mundu renda gukat breath gukinya Kiambu ri roiro ngithondekwo na blood pressure kigwa na ngeji kuhudumira ari angijuragia atumia urenda atia ngimateithia ngeji kuria migate yao kwanza ndathianga time wene wareherwo iria na ndiraigua wega ngoka ngakwira ndukene iria ria kunguteithia indo ngihumbuta ngihunira ono wakoma ikihoire okay na ndacoka sawa ni blood pressure yaguithio ni nduri tene wa admitirwo ni admitirwo ndathire njoetwo tondu twagirire emergency ciana ciakwa ciothe ngirire emergency ndo okay so isipokuwa katoto ka mwisho oguo ndariki kuria migate yao na iria riao ri kwigirira gitanda-ini ri ndokiririo ni thakame ngikora manioro na matu na kanua thakame yume nerauma ngumburu ngita nasi
ni nende kuhiuha muno kwenda riri ucio wi hakuhi ukione niki kirathi na mbere toko no okuite uteithio wakwa magetha kanya magetagwo saka makigeria gucaka makiona no irauma ugituika emergency athie thieta mwana uyu ume kugikono uramugia so githondeko githie thieta ngiiguaga no ngiuma ni kuma hau neho rugano rwakwa rwanjia rwakanaga keri alright ni ruo rwakuire mburi tatha kuma uguo andu ite makihurirwo thimu twari na muthuri na murata makirwo nayo Kenyatta ambulance riari riambire gukuo ni ambulance mwana ena wina kiriu tinie ndingimuhutia nitangikihota tugithi Kenyatta gukinya emergency ndo tukiamukira tuteigirwo thaa thita makirwo muthuri wakwa na mwana wa matha roigwa ni higo ndo mathieta makirwo mainuke na makiinuka o githurai kana gaka kena kilo shiko kari na kilo 2 ke at least ona ndire ndagia mwana akaigwo nathari aigagwo nathari tondu ndirehota no ciana ikoragwo isawa mwana agithi mucie wa matha ni ngitigwo Kenyatta utuku wa mbere Kenyatta rugano rwakwa ruranjia hau kana gathiru gathi kahetwo iria ria mucie utuku wa mbere mwana ongire kireru ya kia ithe ona thaici maranagiria kamera tondu mwana ke mugima akamwira Israel etagwo Israel no wongire kireru giakwa hakuhi utue na mateaine muno no ru muthenya uyu ungi wega wa Ngai ni ndambite ngatumirwo nurse a retired nurse mutumia umwe wa kanitha ni atumire a retired nurse na kirora mwana wakwa kinya gucoka kinya ria ndacokire na ki extend na ciumia 2 na tuthiko no na theci no kaga kuona mwana ucio ndio gaka ni gacucu gakwa waikari thiftari waikari utari na mwana ihinda rigana atia wiki 2 iria cihanaga miaka 2 kuguo na iria ni ri ukarithirite ni he undu ndagitari manitire ni ndie kana ni cindano mathecaga ngihwa iria uguo ndongire thiku cia mbere ri nona haria ciarirwo ndanonga ahego karia na gacairage athi mucie ni nani tondu ndu ni merutire muno we waigwa ndina gathina nani agaki gwakwa gutiagire irio in fact ni ngima thistari thutha wa murango kwa ihoire mitu ni ndaheana macio ni mawiko ma Ngai so mwana agithie mucie akirerwo na kanana na ningitigwo thistari utuku wa mbere ni ndonire dwarf demons na ndamenyire na kine demons uwepo wa Ngai ni wa thayo uwepo wa shaitani ni wa kuguoyohia so ni ndaumirirwo ni to dwarf demons twale tunini muno tucongi na twanungaga tukihaisha rumu iria ndari tugiset kona uguo na tungi guku na twale na toothpick makioya waya twale tuceke muno makianji guikaniria nona tugithoma cukuru ri art and craft ndikana wathomire art and craft ni kwari kindu gietagwo warps na weft kiondo gigitumwo ri ni gukoragwo na ndigi rugamite na ingi ikirite along na cross ndaciona so maikagia along na close marathondeka mesh wire like magikirimanira iguru riakwa ngiona nduma ucio ni utuko wa mbere marikia kungirimanira iguru na waya icio ri magikara starehe na gatoothpick ndirona magiko ta andu maracerekea na nduri na hinya wa gukaya ona ndingikaya tondu ruo ruria ndina ruo rwa mwiri ni too much gukira maundu maria urona to ni kumaria ndaingirire thiftari kurikia guthinjwo ndaiguire ruo mieri kinya haria ndahonire to ni ndahonire wega na mieri 6 immediately after guthinjwo kinya mieri 6 hari havaia jiguaga ruo o muthenya ruo ruhana rwa gikuo ruo itangihota kwerethera no tondu ndikwenda kuriganirwo riria ndainukire ri ihonero-ini ri o rucine ndaiguaga ndaharukio hinya mweru wega wa Ngai wanjeruhagira o muthenya andu makinjuria uhana tena uria ndameraga ta makanjiguire ndekirwo hinya mweru so ni uhonio ndaheagwo o gakundi o kanini tondu ti mirimu yothe uhonaga hapo kwa hapo so thiftari ucio ni utuko wa mbere iguru riakwa rigikirimanio kuma hau ri ndiari mugi muno kiroho no ndiari mukigu
andu moka kunyona ndameraga mundirikane ikengure my friend ungigatumwo ni mundu mahoyo no kondu ikuhoya hau tamuka neno ngairirikana mundu ucio ndu wihoya riaku kana nirio muoyo wake ni ndahonokire ni mahoya ma brethren no no ria kanitha wanyu murugamaga mukauga ngairirikana acio me thibitari it works yes it really works tondu ni yani wakeire ni ndarugamirio Ngai arugamirio brethren kanitha-ini na after kuhona ni ndahirwo karugano ati he muhunjia wokite kanitha gwitu wari mu Kongo akiorota muthuri wakwa ni pastor akiorota muthuri wakwa haria mapasta-ini akiuga atiriri ndirona kando yaku hena mutumia nena gicuhi na ni murwaru Ngai aranjira mokire tumuhore na ni kanitha na ni ndi thibitari so Sunday makiintercede ni undu wako we no na Sunday maintercedaga niguo ru ndaingiraga ruo-ini so noko ni ndagereire ruo ri muoyo wakwa no wahibathirwo kugerera tha cia Ngai na mahoya ma brethren niguo so utuko wa keri ri rumu yo twakomete hari na muiretu ohetwo na minyororo nari muithiramu kari kairitu ka miaka 16 kari na nda ya mieri 6 na nikaiguaga ruo rwa kugia mwana of which it is abnormal yes so I mean ndagitari ni ciageragia kugeria ku maintain thia ndere ndekai kuma amwana ndagaciarwo uria gutagiriire kohetwo na minyororo kauga gatiriri minyororo physical okay ru ni undu real ndirauga okay ke haria kona-ini na ndikona eri ingi kohetwo kauga gatiriri mimi naitwa Fatuma nilikufa na nimekuja sister yangu andu aria othe mari room iyo ri gutire watuikaga interested no ria arauga no ni ngituika karenda we ni mwana uria ngiuga atiriri Ngai korwo no uhonie kairitu karia ndake muhoyaniri na ndarehoera no guo ndikiti kuga kiugo kiu hey ciugo cia kanua cia hinya hau akomete ni ndonire hoka mutumia itoi kuri umire no gutire mundu ungi uramwena tondu ndiroria ni ibatiriri we uguo ndirona we ni urona mutumia ure we haria he kairitu karia we ni uramwona makanjira matirona o rimwe ngimenya maundu mene spiritual he mundu ungi ukone no ayeto ina matirona okire mutumia ucio akioha kairitu karia minyororo ru ni undu utaroneka tayari ni ko he minyororo ni madagitari ru agioka nake akimuha minyororo moko na maguru na akimuha kanua kwanza kanua ekirirwo minyororo na agitumwo kanua niwe kuma tha icio mwana ucio ndakaire ringi andu o meciragia ni mwana kuhona no nie ni nyonire he kaundu gekikire gatari kega ni gukirio akiririo na nie ndiwe kana mwana ucio ni ahonire ningi kohe wira wa mutigire thibitari hari njuru muno mutumia ucio agioka haria ndari agioka guo ri ni na sense uguo kite ndiramugua ti mwega o uria aranguhiriria presence ni iracenjia ngaigua guoya ngaigua thithi gukanunga na ngaigua gunyerere muno uguo akinyite gitanda-ini giakwa hire warning akinjira ugerie warie ohoye ucio muiritu ringi tutirakirimanire iguru riaku hoya tukione na muigana ukigana na ndari undu ungianjikire no hau ri ni ndiraigua ti mundu mwego na hanini na ni ndirakurana kana ni mundu kana ni pepo sielewi but umani ate ni ndiramuona na angi matiramuona na ni ndiwe kana kairitu ni kamuonaga muigana ukigana ucio ni muthenya ungi tukiingira muthenya ungi ru muthenya ucio ungi waingirire ri wari wa magerio na motofauti Odo o muthenya ndi thibitari kwari magerio tofauti no ririkane kuma nie ndekwo operation na ndaingira thibitari indimire ngomete na mundu operation yendaga kuhuruka muno ari wega na relax na rorwo wega muno nie utukuria wafuatire ri ndizicere ndangethanire nayo ndi thibitari ri donde ya hinguka riu riari ria mbere kuhinguka ndia hingukire dirisha ya hingukire kimurango lango kimurango kinene ngiona kundu kunene muno kuma haria ndikinya na kuu ri ona ndirona mwisho maitho ni maraira no ni ndona gakiritwo kinene kiandikitwo hell uguo kuhingukite ri gukire mundu ina ngari njega ha ngari ndungu njiro chi na icio tinted
Uguo kite ri ni ndiramukura na ti mwega. O kare akinya hakuhi gatagati ri agicuka. Acuka na thuti njega muno mundu murugamu muno. No mundu uyu wauma ri tutingimugweta tondu ni umwe witu thiini wa aria matutongoragia. Thiini wa nene aya itu. Agicuka muthaka muno. Hakiara red carpet. Agiuka iguru riayo. So ni mundu executive. Agiuka iguru riayo. Okite ri agicenjia gituika bunda. Akenji kundengeria. Kuria aradengereria red carpet ni eherire. Riu nie ndirona aranyamba tie mikuru na mikuru kona ni tiri mutheri. Hatire handu heka muti kana tumai. Kumaanisha in the spiritual realm nie ndaerewire ndaigira jangwa. So ni ndaigira jangwa na ni bara ndirarwa no bare no nie ndirameta uko. Akindengeria. O tondu ni andengeri thiko kadhaa. O kaundu kau gaikaraga gagicokera. Andengeria remwe ni kunyita ri kana kunginyira ri anjirotaga akanjira ngatigirira watuika umwe witu. Na gathie hingo iyo anjira uguo ri anjire nyamu niyo yatamuka bunda agacenjia agatuika mundu agakira kina akaingira ngari na red carpet ikarwo na agathie na ngari iyo yake njega muno na ngwicirini yake iyo ngari ri yari ndi kana ni Prado yari ko tonio na ndi mithemba ya ngari by the way. So kaundu kau ni gecokerire thiku ciganona agicokera thiku ciganona no ndoimire anyitete no ti ni ndarwaga mbara iyo thiini wakwa ni ndaiguaga kwina hinya kwina umwe wikuo uhuranaga na uyu kwina umwe wikuo unduagira mbara tondu nangiaria ri ti ni ndaragia ni kanwa gakwa karatumika no ucio raria ri ndatigithikaga ena hinya muingi tondu ndaiguaga tari kihinya kiranyuma haha miromo-ini undu ucio hinya ucio wakinya miromo-ini watuikaga ciugo ni ndarikiri gucaukwo tinie ti nderwagirira mbara tondu korwo ni nie ndingimitoria in fact ndari hoteke ona itari ndirauma nyumba korwo ni nie. Haya kaundu kau gecokera uguo episode iyo ikihana riu ninge ni yathira ya episode ici ciathira ri nduraigua guciana mundu kana what are you doing immediately watuika sober. Ni ndageragia especially aria maroka kunyona mbere nene ndiaraga madagitari tondu maitho makwa ni mahingukaga riria riothe turoka kurorwo routine yao magiuka ri guturora ri thiini wa madagitari ta matano maria marugamite hau ri eri ni ndirona tiama no gutire mundu ungi urakurana na niega muno na maragutiriti wega muno no nie ndiramukurana okorwo ni rucine kiroko tene ri ni gukorwo students marathoma makioya kiria uhoro wa murwaru uyu ukomete ndi kana ni ruona uguo yes ni ndirathoma Kenyatta ni moyaga report na makero uyu hano riu tondu me attachment uria mekumutreat during the day uguo mathiururukiirie ri nie ndirakurana we ndirwo thamaki witu uria ndiramukurana ndiui no kumurora uguo ni ndiramumenya so reke ngumburire ngwire ndirikanaga kwihingo ndagitari wokire akiuria atiriri kaithitu karia nguonete kena maitho ma brown rigeko ni ngitua tinie tondu ni okaga kanjira atiriri brown eyes I want to treat you I want to nurse you ririo ririo guo ringitua tinie kumbe thutha wake ni maroka na madagitari mangi mabangite uguo mebangite makioya data igoniiri dagitari umwe agitamuka kiuga atiriri ena kathetai na katheta yake rauma thakame do you know ndandikirire ngimwira atia ni ndirauma thakame ni ndama challengeaga tondu ni hakwa ni njui tikurora ndwarite ndi haro-ini na nigetha haro eno ro no nginya mwiri uhinyiririo makenji kuga urite kumake no maraheana na ciugo cia udagitari ndiranyita but no guo maritie ngerewa so matamukaga ngarega ino ndapinganaga nao riu monaga ta mundu muthuku mutu matianjokagiria so they were declaring amwe ni madeclareaga kuhoteka amwe ni maradeclare kuhona uyu radeclare kuhoteka ni ndamuchalenjaga na ndiamuroraga ndauga ni ndire murwaru asa ni tinie hana uguo na ndaugaga ndi innocently tondu ni njokire nomo so
maruti nĩ mokaga na nga notice ũyũ sa he ũmwe nda notice warĩ wahanaga mũhĩndĩ like do you know ona igũrũ rĩakwa rĩhingĩtwo ona nganĩtio kũhoya nĩ ndareganaga nake na nga declare Mwathani nĩ ndekũnjĩka ũrĩa bangĩte tondũ nĩ ndĩramũthoma meciria ndĩrathoma maũndũ make no gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrerewa ũrĩa ndĩrerewa na ngĩrĩkia kũ notice tutikana thake na kiugo thibitarĩ nĩ platform njega mũno ya ngoma gũ sacrifice tondũ mwĩrĩ waku wambĩte ũkahinyĩrĩrio wĩ mũhinyĩrĩrie nĩ atĩ ũtangĩka no wĩ sarendithie uge baba njoya no na hingo wĩ mũhinyĩrĩrie nĩ raithi mũno gũ surrender kwa Ngai kana kwa ngoma so ngĩrĩkia kũ notice it's a very good table ya ngoma kũrutĩra wĩra na still no ikorwo a very good table ya Ngai kũrutĩra wĩra nĩgetha ũtũrie testimony so hingo ĩyo ya episode ĩyo gĩũkĩthirĩtio ũguo no rĩu rĩ mũthenya ngĩ notice tondũ mũthenya nĩguo ndĩrakĩona ngĩ notice mũthenya katheta yakwa ĩraihũra thakame tondũ njĩkĩrĩtwo katheta tondũ ndĩ wa gũthĩnjwo andũ aingĩ a gũthĩnjwo rĩ a number of them nĩ mekagĩrwo katheta so katheta yakwa rĩ ndĩihũraga urine ndĩihũraga thakame ĩkaimbĩrĩra nurses God bless them magoka makahingũra na magekate makonoria tondũ ndĩrĩ ũndũ ingĩhotera gwakinya nĩ gũthambio magoka na magathambia kinya kĩrĩa nona ũgĩte mwana kuna damu ya kizazi nĩo mokaga na magathambia na makanitreat wega mũno na makandiga ndĩ mũtheru so nĩ ndirĩ handũ ingiuga ndatiritirwo ũru Kenyatta ndatiritirwo wega biũ haya kuma hau rĩ rĩrĩa ndanoticire katheta yakwa ĩraihũra thakame ngĩkorwo ndĩ keen tondũ rĩrĩ rĩngĩ ndiraroraga rĩu ngĩkorwo ndĩ keen nĩ ndĩrarora mũthenya ũmwe nĩ wakire ngĩona urine yathera ngiuga mũndũ kũhona nĩ niĩ nĩguo no ũguo ndĩkĩtie gũ celebrate kũhona rĩ naci agĩũka na akĩonoria ũguo rĩkĩtie kuonoria thakame ĩkĩihũra niĩ ndathambire ndakayũrũrũkire ndiendire kũmenya ũrĩa andũ mekũngua ngĩũria Ngai no ngũtungate wĩ thĩinĩ wakwa no ngwendie ũguo tondũ mũndũ ekiwango gĩake gĩa kwenda Ngai nona na ndũkanĩrwo nĩ mũndũ atĩ ndwendete Ngai we nĩwe mũira wa ngoro yaku so ngĩũria Ngai no ngũtungate wĩ thĩinĩ wakwa ũcoke ũnjĩke maya nĩmo marĩhi na nĩwe ndaugaga nyenereire arabu nĩ ndoragia kĩũria gĩkĩ nĩ kinya rĩ Mwathani ngũthĩnĩka tondũ nĩ ndaiguĩte nĩ ndakinya mũico yet nĩ thikũ nyinyi mũno no nĩ thikũ ihana mwaka kana mĩaka nĩ ruo rũrĩa ndĩraigua haya rĩrĩa ndanjiri gũteta rĩ ndonire mũthuri oka marĩ mathaa mũgwanja makuona arwaru mũthuri itoĩ na Ngai amũrathime kũrĩa guothe arĩ nĩ anyũmĩrĩirie akĩnjĩra tiga gũtetia Ngai na kuma ũmũthĩ Ngai nĩ egũkũhonia ona ndarĩ ũndũ ũngĩ augire no ũguo ugĩte tondũ ndendaga kiugo tu kĩngĩ njoya ndoire ciugo ciake ngiuga ngumagara nacio ndĩ mũhonu na ngĩanjia kũ declare ndĩ mũhonu ndaugire ndĩ mũhonu itagũkĩenda kũmenya ũrĩa ngũhona tatĩ ndĩ mũhonu ngiumagara na ciugo icio thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ũguo ndĩ hau thibitarĩ rĩ ũtukũ wa mathĩna na waruo no ũgũkĩa ũrĩa wainĩirwo atĩ Ngai ndũkanareke ũkĩe rĩmwe nĩ ũkĩaga nĩgetha tũmũgocithagie so ũtukũ mwene wangĩrĩire na ndiũĩ nĩ gũgũtuka ũrĩa gwatukire ndirikanaga ndĩ hau sorry itanakinya ũtukũ ũcio waruo rĩ reke nyambe ngũtware hingo ĩmwe o matukũ-inĩ mau ma maithori rĩ niĩ nĩ ndakorirwo nĩ mũndũ akĩnjĩra niĩ ndĩ mwathi waku na ndĩrenda ngũtware thibitarĩ fulani ĩrĩa ĩrĩa ici citũ cia Nairobi wĩyonere ũrĩa ciana ciagwo na ũrĩa andũ akwa maiyagwo ciana ciao so kũhingana kũhingũria tũgĩkora twĩ thibitarĩ ĩyo ĩrĩa tũtekũgweta twaingĩrire room ya labor ya ĩtagwo delivery room ũguo kana gokĩte rĩ
nguo matigane na nyina rĩ harĩ andũ haha mena kibikibi njega mũno iri hana cia mahenya ithia gũkĩra ngari ũguo kana karaciarwo rĩ kararengwo rũrĩra na gakanengerwo aya karengwo rũrĩra na gakanengerwo makohaga na gatama kanini tu ndithi icio ciahũraga kona cikainama cigathiĩ rĩu rĩ ngĩrũtarora kũrĩa cirathiĩ kũhingũria maitho ũguo rĩ ngiona bara nene mũno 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 na njarie ciathiaga cingĩrĩte kũndũ kwandĩkĩtwo he twana tu twatwaragwo kũu tũkapokelewa mũndũ ũyũ tũthire nake ũnjĩrire nĩ mwathi waku he maũndũ ndĩrenda gũkuonia rĩ atĩ ũrĩa ciana ũrĩa andũ akomaiyagwo ciana rĩ akĩnjĩra ciana icio rĩ cithiaga igatũrainwo na magatuĩka andũ agima but a very experienced devil agent tondũ akũrĩra kũ akũrĩra ũndũ-inĩ ũcio exactly rĩu egũkorwo arĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ no yaya angĩ othe nĩ mũgarũ witũ exactly so akũrĩ na mĩrimĩro mũno kũu no Ngai ũngĩmũkũra na kuna mambo iko hivyo rĩu rĩ niĩ tondũ ndagĩthire deep na ndigũthi makĩria ya ngũthiĩ harĩa kinya harĩa njĩrire akĩnjĩra na tuo twana tũngĩ rĩ nĩ tũthiaga tũga sacrifice wo na magatũhũthĩra na njĩra ĩrĩa mekwe ũrĩa atanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ĩrĩkũ niĩ ndingĩhota kwerethera tondũ anjĩrire go sacrifice na kũrerwo magakũra makaruta wĩra you getting so kuma hau ngĩkora ndacoka thibitarĩ agĩigua ndũnonio mũtumia ũyũ gũtigwo akĩgirĩkaga na ekwĩrwo atĩ ona gũtirĩ mũtumia wonagio mwana ngwĩciria atĩ the end of the day meragwo mwana nĩ akuire no konio kĩimba rĩngĩ kĩngĩ ũguo niĩ nĩguo nda conclude tondũ niĩ ndierirwo mekagwo atĩa makonsoragwo atĩa after mwana nĩ agĩthire no maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie to komeragwo ekapacire nĩguo so na ũngĩona mwana ũyũ rĩ nĩ mwana wĩna rũciũ rũnene nĩ mwana ũgacaina nĩ mwana mwaramu maũndũ-inĩ make ma thutha matingĩiya kĩndũ empty ona mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio kĩ mahiga so matingĩiya kĩndũ oro ũguo maraiya kĩndũ maramenya ona Kristo agĩciarwo Biblia yugaga nao ogĩa njata nĩ monete njata ya Kristo mamĩoneire kũ so ũthamaki wa ngoma nĩ ũhotaga kũmenya mĩaka 10 ĩroka nĩ gũgaciarwo kana kũgerera mũndũ fulani makanjia kũpinga kana gaciarwo makapingana kana magakaiya so Ngai akĩreka ngũrani ũndũ ũcio na ngiuma ngĩkora ndĩ thibitarĩ no rĩu hingo ĩno ndĩrathi kuonio maũndũ maya mothe rĩ tũtirathi na mwĩrĩ niĩ nĩ roho wakwa ũtratherire ndatiga kĩmwĩrĩ hau thibitarĩ kĩmwĩrĩ gĩkĩ ngĩcoka rĩ okorwo nĩ kũndũ ngũtwarĩtwo kũngĩtũma njigue guoya na kĩrĩ ndekoraga gĩtanda-inĩ thakame kũngĩkorwo kuma na thigithigi kũu ngũtwarĩtwo rĩ ndakoraga thakame no rĩu mũthenya ũcio ndatwarirwo kũu rĩ ngĩonio ciana rĩ ndokirire ngĩkora ndĩrĩ sawa no nĩ kũrĩ kũngĩ ndokagĩra ngakora titani tondũ thakame ihũrĩte ũguo kumaanisha kũrĩa ngũtwarĩtwo kuma na kũgiginyana so rĩu ũtukũ wa menya mara wanjirie hau niĩ nĩ ngũririkana ũtukũ ũmwe ngĩkoma ngĩona mũrango wahingũka ndirica ĩyo twang'ethanire nayo rĩ nĩyo ndonaga nĩ kĩmũrango kĩahingũka lango kubwa tena sana yahingũkaga na ndarĩ na mũtugo wa ndĩ kũu thibitarĩ rĩ ndĩ soba rĩ nĩ ndokagĩra ũtukũ wakinya ngahingũra curtain of which twagĩrĩirwo gũcokia curtains niĩ ndokagĩra ngahingũra curtains arĩa twĩnao makanegena makanjũria atĩrĩrĩ Wanjirũ hingaga ndirica yake no matirakũrana atĩrĩ nĩ nduma ndĩraiguĩra guoya tondũ nduma nĩ ĩrĩ mawaganu maingĩ nĩ ndetigagĩra nduma so ndonaga kaũtheri goka rĩ ndĩna mwĩhoko kamahoragia thitima thibitarĩ ndĩhoragio no curtains nĩ icokagio ĩyo nĩ routine early in the morning nĩ kũhingũragwo nĩ ũndũ wa fresh air ũtukũ nĩ kũrĩcokio kama kawaida ũrĩa wĩkaga gwaku nyũmba so nĩ ũtukũ wakinya mairia maingĩra rĩ nĩ ndirica ndahingũra so ndekaga opposite rĩu makarigwo nĩ kĩ ũyũ no matũmire mani understandĩte atĩ ndĩrenda kũhingũra hau nyone kaũtheri narĩ
thitima ĩno ĩgũkũ na ĩrĩa ĩkũrĩa rĩ citukane kũgĩa ũtheri mũingĩ tondũ ririkana nĩ ũtukũ ũyũ ona kũihũire thitima ũguo rĩ niĩ marĩa ndĩragerera ndĩrona nduma theri no kikawaida kwĩna ũtheri so niĩ hakiri ciakwa cianjĩra ndahingũra dirisha nĩguona kĩ ũtheri nĩ ũkũingĩra so ũtukũ ũcio wa nduma rĩ ona hingĩte katĩinĩ rĩ nĩ ndonire mũrango ũrĩa ningĩ nĩ wahingũka o harĩa hahingũragwo kuma kĩambĩrĩria no ho hatũire hahingũragwo kinya ndaumire thibitarĩ kĩrango kĩrĩa gĩkĩhingũka ngĩona rĩtwa hell kũndũ kũraihu mũno itangĩhota kwerethera ũraihu wa kũndũ kũu na ndakũranaga nĩkuo kinya na mũrukĩ tondũ mũrukĩ ũcio nĩ wangoraga na ngakũrana nĩkuo kũrĩa gũgĩũka kĩana na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njoke thutha hanini tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ by the way nĩ 14 years down the line so rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ ũguo ngaririkana ũrĩa ndatwarithania tiguo reke twambe tũcoke thutha hanini hingo ĩno nguma kuonia ũhoro wa thibitarĩ rĩ he ũtukũ wakinyire ngĩona mũrango kĩrango kĩrĩa nĩ kĩahingũka arĩa moka rĩ mokire marĩ erĩ makĩnjigĩrĩra gakũnia-inĩ gakũnia ka mũnyore na ndamoririe na gĩkũyũ guoka mũtengerete mwathiko ũguo makĩnjĩra nĩwe twaiyĩra ngĩmera niĩ mũtangĩkĩhota niĩ mũtingĩhota ũguo njugĩte rĩ manjoete makanjigĩrĩra ngũnia na makangururia ti kũngua no ũguo rĩu hau nĩho ngwĩrire nona rĩu hau marangururia harĩa gĩtanda-inĩ rĩ niko kamamũbu tondũ ndĩrĩũkĩra ona nĩ njage gwĩtĩkia kulikuwa na kumenyana ukona kinya gĩtanda kĩhana ũru so makĩnjigĩra gakũnia-inĩ makĩndwara manginyiria iria-inĩ haha hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩho manjigire haya na nĩ ndamoririe rĩngĩ mwandwara kũ na mwanjira nĩkĩ na inyuĩ mwĩa mũtungatagĩra ũthamaki ũrĩkũ makĩnjĩra ithuĩ tũrĩ ũthamaki waku ngĩmera niĩ ndikire ũthamaki wa Kristo ũrĩa waciarirwo agĩkua na akĩriũka na rĩu nĩ arathamaka niĩ nĩ ndamerethera Kristo wakwa makĩnyunia mũtharaba I will never forget mandahire mũtharaba makĩnjĩra ona ithuĩ tũkĩrĩ ake matingĩmũgweta ona ithuĩ tũkĩrĩ ake niĩ Kristo wa Ngai anjĩrire mũtharaba ũcio ti wakwa na ndũkawĩtĩkĩre tondũ nake atwaranaga nani hapa kwa hapa no korwo tiwe mũraika wake nĩ aragia no rĩu Kristo akĩaria nĩ eyumbũraga na akanjĩra ndĩ mwathi waku naho haha auga mũtharaba ti wakwa rĩ automatically no waria niwe na ti Ngai wagĩkuire na ti roho wakuire nĩ Kristo wakuire akĩnjĩra mũtharaba ũcio ti wakwa na ndũkawĩtĩkĩre so ũguo Kristo anjĩrĩte ndũgetĩkĩre mũtharaba ũcio rĩ ti wakwa rĩ ngĩona andũ erĩ kũrĩa iria-inĩ thĩinĩ erũme na werũ wa warabu arabu kana ahĩndĩ werũ tita wa thũngũ ũrĩa ũhana pinkish nĩ mũndũ reddish nĩ ena kĩwerũ kĩ-reddish na gacuĩrĩ ka afro athaka me iria-inĩ mũndũ wa nja na mũndũ mũrũme mathekaga makagũthana high five niĩ ũyũ ũnjĩrire mũtharaba ũcio ndũkawĩtĩkĩre ti wakwa rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩũĩ nĩkĩ kĩratũma matheke tondũ moĩ nĩ makũhota koguo ageri kũnjĩra atĩ matikũhotete no o moĩ nĩ magũtoria haya ũguo mathekete rĩ niĩ ngĩmera matangĩkĩhota nake akĩnjĩra matingĩkũhota na ningĩ ngĩcokerio o acio mangururirie na ngũnia mũtangĩkĩhota niĩ ngĩrĩ ndungata ya Ngai ũguo ngwetete ndaiguire ndĩ thibitarĩ ningĩ nĩ ta ndacokio o rĩmwe no ndĩrakwĩra ngĩrora tondũ niĩ ndiakomaga by the way hingo yothe ndakomire thibitarĩ ndoimire hingĩte maitho kwĩrora thibitarĩ rĩ thakame rĩ ona ndingĩhota kwerethera kana nĩ nyamũ ĩgũthĩnjĩtwo rĩu nĩ exidire rĩu katheta rĩu ĩihũire rĩrĩ niĩ ona ti katheta ya tuthũkaga na cha nĩ kĩronda gĩakwa gĩaitaga thakame gĩkĩ kĩa operation hatirĩ handũ hangĩaitaga thakame tondũ harĩa ngumaga thakame gũkũ rĩ nĩ yatiritirwo na ngĩhona so haha ndĩrakora gĩtanda kĩihũrĩte thakame rĩ nĩ hingo ĩno ũrutagwo bandage nĩ kũriki kĩronda kĩrariki
so ndakoraga kuhana tarĩ gĩthĩnjĩro nao ndagĩtarĩ nĩ mangũranĩte maikaraga ritho kwa ritho arĩa aingĩ othe nĩ maheagwo gĩtanda macĩe no niĩ nĩ ndagiririo gũciana mũndũ ndagĩtarĩ okaga akauga huyu asipewe wakiwa wawili tondũ rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro wa thakame ĩyo rĩ na mathĩna marĩa ndarĩ namo rĩ augire ngome ndĩ wiki na ndarĩ hakuhĩ na mandagĩtarĩ so nĩ manoticagi rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ so ngũcoka ngũigua ndĩ thibitarĩ ngore thiũrũrũkĩirio na ndĩrakwĩra arĩa maroka kũnyona thibitarĩ ndagĩri kũmahe karũgano kau rĩ makona ndũrĩ sawa ĩno ĩmonaga ta ndĩragũrũka na nĩkĩo niĩ ndĩraikarire mĩaka ĩyo yothe itarĩtie tondũ ndĩrona rĩu tarĩ hingo ndĩratuĩkire namo ujui kuwa sawa ndironaga ta ndĩ sawa tondũ ndanashare na andũ ũrata ũgakua okay ndanashare na andũ onokorwo nĩ kanitha-inĩ rĩngĩ kũndũ ndĩ ndatua kũgweta rĩ and especially ndagweta hell na ndagweta death ũkona andũ nĩ manyamuka na matigũkwĩra no we nĩ ũkuona tondũ wĩ mũndũ mũgima nĩ ũrakũrana so episode ĩyo ya gũkururio ĩgĩũka na ĩgĩthira no nĩ ndagĩtwarangagwo o maingĩ ngakururio ngoywo rĩngĩ kũhinga nguoywo ngatwarwo kũndũ na ngona ai na kũndũ gũkũ rĩ ti kwega no kumbukumbu ĩrĩa ĩtũraga rĩu nĩ icio ndĩrakũgwetera tondũ maũndũ mau marĩ maingĩ mũno no he maũndũ Ngai eheririe memory-inĩ yakwa so niĩ ndĩrakũgwetera marĩa ndirikanaga haya rĩu ũtukũ wamenya marũĩ haha kĩmũrango kĩrĩa gĩkĩhingũka gũkiuma kĩana kũrĩa kũraihu rĩ gũkiuma kĩana gĩũkĩte gĩũkĩte o ũrĩa kĩroka rĩ nĩ ndĩra notice uwepo nĩ ũracenjia na ũgathũka ngaigua guoya ngaigua gunyĩrĩra kinya ngehitha rugaga mbu ndiugaga ihinda ta rĩu no ngiuga mbu o ti mũndũ ũraigua ndia gũtirĩ mũndũ ũngĩkũigua tondũ mbara ĩno ndĩrĩ mwĩrĩ-inĩ true ndĩrĩ mwĩrĩ-inĩ no harĩa ndĩrĩcoka no morĩ ona ndaria nĩ mekũnjigua ndarĩa irio nĩ igũthiĩ nda are you getting no rĩu harĩa ndĩrona maũndũ marĩa rĩ ona ingĩkaya ũrauga ndakayaga maigana ũrauga ndetaga nĩimba maigana tondũ rĩu mwaikara thibitarĩ nĩ mũmenyanaga arĩa marĩ ma prefect kuo arĩa maikarĩte mũno rĩ ndakĩmetaga na ngona nĩ ndĩramuona na ngĩkona ndangĩũka no ti kũnigno ndarakuona wetigire mũndũ wĩ harĩa comfortable exact arafu matirĩ maramenya he ũndũ he werũ ndĩragerera nao me sawa okay ũtukũ ũcio rĩ nĩ kĩana gĩokire gĩtondũra kĩana kĩarĩ kĩnoru gĩgĩũkĩte ũguo kĩroka ngaga thayũ gĩgĩũkĩte gĩkĩhaica gĩtanda-inĩ gĩakwa no ũguo kĩhaicĩte niĩ ndaiguire thithi ngĩigua guoya ngĩigua gunyerere ũnjĩre nĩ ũthamaki ũrĩkũ wa maithori ta ũcio ũngĩkorwo ti wa ngoma na tokorwo andũ nĩ mageragĩra maũndũ ta maya no mũndũ agetigira kuuga no nĩ ihinda rĩakwa nĩ rĩkinyu rĩa kuuga kwaria ũguo kĩhaicĩte gĩtanda ũguo rĩ kũnunga tondũ kĩanungaga mũrukĩ ũrauga rĩ nĩ mũrukĩ wa thakame kana wa gĩko niĩ ndaigua thakame indo mbuthu indo njũru everything rotten everything evil na by the way ũguo nĩguo hell gũkoragwo na ngĩigua mũndũ ũngĩ wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ mateso marĩa makoragwo hell ti jehanamu tondũ jehanamu nĩ gũka hell nĩ waiting bay mateso marĩa makoragwo hell warĩkia kwamũkĩrwo nĩyo rĩ matingĩigananio na mateso ma ũlimwengu mothe manyitithanio ũnengerwo only for 24 hours matingĩiganana na mahero ma 24 hours kweli it is excellently painful na thanks be to God nĩahete ndagĩka ĩno tondũ niĩ nĩ ndeyoneire onokorwo ndionire mũno nĩ ndeyoneire na ngĩiguĩra onokorwo ndiacinirwo no nĩ ndaheirwo warning na ngĩrwo kũndũ kũu ti kwega so kĩana gĩkĩ nĩ gĩokana nĩ kĩahaica gĩtanda-inĩ ndirikanaga ndakomete gwĩtagwo gũkoma na ngara ndorete na igũrũ kĩageririe kũngarũra kĩni sodomize kĩahũthĩre rĩtwa rĩu kĩageririe kũngarũra kĩni sodomize gĩkĩremwo na you know what harĩa ndokĩrĩ ndaturagwo nĩ
muscles tondu kuma kumenyana kuma kugiginyana kunene na kiria muragiana nakio ri ti mundu so nie ni ageririe rwana rune rwageririe kungarura ruhuthire kinyume na maumbire rukiremwo na rukiremwo no gugatinie ndatoririe uria wari thiini wakwa ni atoririe niguo no uguo kiremetwo ni gukoma na nie ri gigiuka mbere gikinjikarira nda gutiri undu itarona na gutiri undu itarakurana na wina ruo na ndina ruo kironda kirio fresh bado gikinjikarira kironda na ruo ni kiana na kihinya giothe kiumanite na uthamaki wa nduma ni kihinya utangihota kwerethera we mwene ndungiteithukia hau wanaigua andu makiuga ni maitagwo guitwo ku ndungiteithukia ni Kristo ukaga kahatura andu ake exactly ona wega waku na wagiriru waku ndungikuhonokia ni Kristo ukaga gakura mundu ucio nikio wigua mundu niuga ndetanire Jesus ngia ukwo ni kindu kiri tondu ni kihinyagiriria mundu so kianjikarire haha igwa tandagwire tari nyumba ngima ndakugwira ya ngomera uguo kingomeire ri gigitamburukia guoko haha thithini ri nona haha higo nugo da notice ri ndina kindu kiracaina kiha kiracaina muno o ati kiracaina aria twina makathererwo ni utheri giokire gigithi ko grab kiria kiari haha ri na ningitamburukia guoko gwakwa so ningitukenji kungangana ndirageria kurega na kuhitha na kio nikiragira do you know nikiagirire na gikimanage ko plaque kiria kiari haha na nikio tureka rugano ruru tondu nie ndirenda kumenya niki kiu kiari haha kuri andu angai kiu giakuirwo exactly tondu adunyire kiana kiu kiadunyire na gigithie na gigithie na kindu kiu up to today nie ndirenda marejesho okay ucio wari utuko wahitukirio guo no haria riu ndaiguireire ri ndekorire yago plan kuruta ni guthiathire immediately andutire ni kindu ang'ang'anire muno kuruta tondu na ni ndirarega giking'ang'ana na gikinduta na githie uguo athiete ndekorire nyitite haha ngiukira ngirira ntikurira na kuma ngoro tondu he kindu nda notice ni ndatumio kiega muno no ono muthi ungijuria kiari kindingikwira no ni njui kiari kindu variable in the spiritual realm kiari kindu kia fata no up to now kaba kwaria ma ni ndiri ndahota kumenya kiari ki na niki na ndi ndakirika right okay episode yo kihituka uguo ndiramita episode tondu yokaga ciari nyingi na ciari nyingi so utuko cio kihituka uguo utuko ria wafuatire ri ukihamakiria tondu guokire ndonire murango uria wahingukaga wahingukire ngiona mbutu nene ya tudwafu o turia nguonete plus ma demons mangi na ndakuranaga ni demons niki uwepo wothe wa Ngai ni wa thayo presence yothe ya Ngai irehaga thayo na gikeno ono thamaki wa Ngai Biblia irauga ni thayo na gikeno no thigu thiini wa Ngai no thamaki wa ngoma ni wa maithori ni wakihana ngomekaga maundu matatu tumishoni ciake ni ithatu kuiya guthukagia na kuraga true so riria aroka kuiya guthukagia na kuraga rigikeno kiha thayo wiha hatiri hope wiha so ngiona moka mbutu nene ndirona maguru mao ni ndiramona maiki itangihota kwerethera wingi wao no he umwe munene extra uguo makinyo guo thibitari uwepo gicenji the presence changed na ngigwa aria makinya riu ona ni orugukira aria ndirandiraga nao tondu riu moka me combined nona ni ta mukanda uria ngwirire wohanetio utua no hinya niguo so ni ukuhuthira hinya muingi uguo marandi na makinya ri uyu ndokite ku negotiate okire na kibindo I will never forget tiga ni wega wa Ngai kwari iguru riakwa no tugi wake aningire kuraihu oire kibindo iguru ndokite kwaria tondu na ndathire kumuria woka gwika atia ucio ti wa kwaria no ni ndia kuranire kana ni ngoma we mwene kana ni mutomo wake tate ari na mission akioya
akioya kibindo kiria akioya iguru akirutiriria nditi agiukokite no riri okite gutheca tonda komete oguo ri ataimite haha ri ni ndakayururukire ngiuga Jesus ekeplolong egitana na kayo gothe gugiukirwo manasi maria mari jute aria twakomete nao magiukira mokerio ni ritwa Jesus tondu ndetana in the spirit but physically niskika na ndetanire naruo na kugireka tondu ru giki ni gikuo na ni uguo njitanite Jesus akewithdraw na ngiona ni macoka na makiagwo ndrigwo guoya nginya kaigwa tofati guthondekerwo muci sorry ndrigwa kiguoya ya guikara kundu ta ku nginya ru kaigwa ni no nyinuke gathondekerwo muci ni hinya wa guthondekerwo muci no wona kiugo hinya wa haha hatire tondu na ni hingo tureyaka na onakorwo ona rema thondekagirwo muci no morio ri mangienda kuingira maigira uguo maigira maria rwaru moime maria hono onoko ni thutha ndagika 5 niguo gutiri mundu ungienda gutiritirwo muci tondu muci ni wa gukena na family na arata so tutiari na mahinya ma gutiritirwo muci na ora ringi ndungiarekereirio exactly arafu ni monaga hali yakwa ni too much by the way ni ndatigire record ku so oguo boto yecokete oguo ri na ni ndeta na Jesus ni ngihinguria maitho andu ambere kuona ni mandagitari mathiurukirie tufuti twa white what is it na language icio ciao makihuthagira terms cia thiftari na as much as ni macihuthagira ni nderewaga ni uria nderewaga ndiui magweta condition fulani mimi ninaielewa but ona thesho ngimegweta ndiui na ndiwaigwa ni huteti he maundu itangimenya so ni ndaigure nderwa atiriri you are discharged na ni Sunday marani discharge na Sunday gutiuma go thiftari sana Sunday kana ni gwacenjirie no matuko macio maitore gutiuma gwa Sunday no ngari ni maumaga ndiui ngai ni mwaga ndiri ndamicoka thiftari na ateithie ndikana micoke na aria mekuo mahone so ngironda discharge ni ndoririe ndagitari hau mundu kinyo tararagia muno akianji kwaria ndambire ngiuria ndagitari atia mundu tarethambagia in fact ni ndaheagwo irio kinya ni arata na giciko woka we murata ukanumia kanyamu kanini tondu ni iciko igire ngaigania so ndoriri ndagitari hau akinjira ina nigetha witikie ni urathie we utakire murwaru ngimwira ina ni njui ndirari murwaru no ndirenda gukiria hau akinjira rehe namba cia ndwanyu ndagitari ni wahurire muthuri wakwa na akihurira muciari umwe akimera irai mundu wanyu ni muhonu ona makiuria atia na ira tutina mutige sawa ona utuko ucio twakomete gutiare sawa na ngirona ni ugukira gwithamba ni wiriria ndoimirie maguru gitanda-ini ngigia hinya mundu tareyumagia mundu ranyitagirwo gweka maundu mothe tondu andu a operation matembeaga ni gutembeithio ndatembeithagio ndaumaga ndakinya haria ngaigwa ni ndathira hinya tondu na ndiraria wega ni ndete thakame nyingi he bara ndirarwa so ndiari na hinya ona hanini in fact ndahejete okay he period ndaimbite mwiri andu makonaga tari gutunguha no rungioka kumari ndahejete ngaraiha na nona uria ndimukwe ndaiguaga ndaihite ni guthira no kiambiririe nene kuimba ndaimbite so ni haria nderirwo ni ukuinuka ri ngikihurira andu aite makihariria magioka makinduta kuri Monday na ngikuo ni murata na ngitwarwo kinya nyumba no ni ona toima Kenyatta thiftari njari tariga gugu ino ni thiri ino ni ndonaga thino ni tofauti na kuria ndirari tondu ni kuria ndironaga ri ni ndironaga ndirigwo miruki gukaya maundu moru guthinio no rugo kundoka ri anga ni kwega ino ndikui ino ni ndageri kuya compass ya hau turi nja Kenyatta ngimiaga tukinuka ngira muthuri wakwa atiri kai muhetirie njira makugira Sunday yo mangirire Monday okay Monday rucini baitha mugwanja twari kiria ni twimite ni ndatuire tugithi ndamurage tondu memory ni yorire na do you know what ni memory ya tariki ni cigana yorire hau up to date
na tigwitua tariki atia uria wira mundu mothe ni tariki 20 mwanake uyu andehera karatathi kwandika tamuri ni tariki ki no to tariki by the way ndikoragwo na memory ya tariki ati mothe ni tariki cigana kana ujire wina launching 25 ni waga kudirikania ni tuorano na tigwitua memory yakwa yorire hau no na mwana ucio ndageire ona thaa icio nginjuria ciarirwo mweri cigana I'll take a lot of time. Nyambe njoke kana njuri areto yakwa aciaritwo ri. No ndirikanagio ni areto korwo nao. Sister ino no wanjuri muthenya ungi mwana waku muna aciarirwo ri na muna aciarirwo. Wa mbere ndirikanaga wega fiu. No wa keri na wa mwisho ndoi cicikanisha ngina ndikagira kugia ndenge. Asa. Twana ni twega we. No ndona gato ngisemena kiundu kira kana wahonire ru ukiriganirwo uria turuma turuthiraga ukariganirwo na niguo urarumanite muthenya ucio ugite na gacigo ciothe ukiugaga so ulisahau wega fiu okay wega no nigukuria kiria getumire ndiriririe kana ga gatatu undirikanie ngoire ru ni twakiuma na tuoka mucii thutha wa murango wakwa tondu ndari na gakabati kanini ri kaihurire irio ngiiga irio ingi thutha wa murango ni uria ndiroka kuonwo flow ya andu yari so ngai atuheire irio kuigana nake muthuri wakwa twaruta wira wa nguo kwendia nguo athiaga akendia ngamaka ngai agituririkana na iririkana inene ni ndi mutumia umwe waria moyo kuongithia ni kuga ate and I can support madagitari maria meraga breastfeed exclusively breastfeed only kana geka mweri umwe tiko mweri umwe ithare day 1 to 6 months ugo ni nego ndekire ciana ciakwa practically ndongithiri mwana wa mbere wa keri na wa gatatu mieri 6 hatari mai hatari gripe water hatari anything egethaga ngongithia era kujia tondu ndune waikara na mana thibitari waikara thibitari ta wiki igire kana imwe igire woka iria no ri kuma ndekire atiriri haha niguo manjire ni wa discharge ori 3 days before ni ndio nike manjite kuona manjite kunjira atiriri na wanjiro wa thimu cini ukongithia mwana ngaigua tari ngano ngateaniria na wanjiro wa thimu ci o ndagitari uria woka ni kwandike haria athimu cini yakongi uria itoe iria rigoka no muthenya uria manjire ni wa discharge ori he kaundu mekire alikudunga shindano maybe arafu ngirwa atiriri hurira arata makurehere ucuru ndiragiritio kunywa na koko na ndo ciothe ngicoka ngianjikwirwa atiriri na witie tuindo tungicocera iria so ndagitari ni ara notice uyu ni tukumuririze ni muthenya hii matagwetete so immediately ni kuma diftari ri ni ndagitari ni na nini nyendete kufuata muno instructions tigare mwe ni tukirema ri aria mena ugi ni matutwaraga wega so ni ndagitari anjirire wona wakinya nyumba nona ni wethambire guku uthi wethambe ringi na wethambe wega na tumai warm na gacumbi ucoke ndukunyuite ucuru guku ugikinya uguo kore ucuru ungi ni ugire kinya ahurie thimu kinya mucii meharirie ngire kigwithamba nywe ni ndaigireire mwana uguo ongire ta kwaga bata uria ugaga nganga iria rithuki mwanake na kuma hau ongire wega fiu okay kana ndakorire kena megutha guku tondu no iria ria nani na ria mami wao the same kari kagunyaru gatiari gathaka ona ni kana utangiendire kurora no ndirakwira 1 week after gutire te ndakunyita mwana ucio na ni ka black beauty ni black iria icainaga ndiragikora gutire mundu te ndakunyita mwana ucio ni uria ngai anjiri kumuthakaria okay so na ngirera kana gakwa o wega no ru handu mira thiftari ri ni muthenya wa gatatu ni nderire ngai atiriri tamenya baba no nyende kumenya niki kirathia na mbere igithe ngai witu ni iguaga nithio tutakoragwo turitie tondu na ni eririe aruto wake mwaga kwamukira tondu mutietetie na riria mwatia mwetagie nigetha muigune inyui ene kumbe tungira ngai ni ndirenda undu munania hingagia ngira ngai ni ngwenda kumenya kiria kirandiaga thiftari utuko wa gatatu niguo ndamwirire utuko ucio ngirota ndaiguire ndekorire ndakoma toro muritu muno ngitwara gwito gicagi handu kaweru-ini gutwara gwito gicagi ngiro nona rami iri rami tuleta makrodi turi ni akuma Thika guthie na Ikuru ngiro nona rami iyo orona u ngiuga
Ndirona andu mena nduthi na nyama meat githanduku giandikitwo meat na ngari angi ni meithiki andu me ma business ni mao no riu aria muno ndendirwo concentrate nao ni aya a nyama ngirona ona acio matitikite nyama icio ti nyama na acio makuite nyama icio ti andu uyu niguo wira uria uraheagwo ngimuria ti andu atana ndirona me wira hau niho ndagukiirwo ngirwo nduwe ni kuri mapepa marutaga wira utandu na muikaranagia nao muno mutinge makurana na ngimuikaranagia nao no angi ni aguka magicokaga uthamaki-ini wao ina cio nyama iria makuite ngirwo ruo ucio niguo wira uria marendaga makuoe makurute wikage atia ile ni nyama makuite no gwo njuritie atia o andu ari eri uyu umwe wotha maki uyu wa thayo niwe wanjokeria uguo mwena uyu ungi hagiuka wotha maki uyu wa maithori na guo na kununga akinjira atiriri turendaga atiriri Helen wanyu ri ni turamuiyirite Helen my sister na ndari arwara no ru ndokire realize ni my sister uria mukuru magwetaga no matia mugwetire direct tondu ucio niwe waikaraga akirwaraga akarora guku akahona makinjira atiriri ona Helen wanyu ri ni turamuiyirite ararega kugo maundu mangi no witwire matua uthamaki uria uguthamakira ni matua maku niguo gutire kiboko mathamaki ni mau wa Ngai na wa Ngoma so akinjira ona Helen wanyu ni turamuiyirite tumuingirie ararega ti ararema ararega no ririkane haria ndwarirwo hell ndikana ni ngwirire hingwire ndikana ngwirire handu nyambe njoke hanini handu ndatwarirwo hell ngirwo no waigua mikayo yo raigua no waigua kimuruki kiu uraigua ku nikuo ngatwara ari aremi ku nikuo ngaikia ari aremi ni Kristo wanjirire hau akinjira uguo ri na kiuyu ngi wothe maki wa nduma ri akinjira no wona hari akinyoni mathabahu ri ndiramaanisha handu hainukite handu tagirwo magongona tori andu atene mekaga tondu tutikirutaga magongona Kristo ni arutire rimwe ria kuigana no ndina kihura aria marutaga magongona ngio ni mathabahu mana ni uyu wothe maki wa nduma akinjira atiriri ndrona ithabahu ri gatagati ka maya meri na maya meri riu ni riaku korwo akiuga riu ni report ndiraheo yo niki kirariega kingi Kristo ni anyumburira he andu maraduta ma business na ma business straight haya na kiuga njira atiriri mathabahu maria manari riu ri gatagati riri ni riaku korwo no ni uretikirire na korwo no witikire uria turakwira uturutagire wira ithabahu riria ni riaku hau ni ho ritagira thakame alright ngimuria uita thakame atia na ndathire into details anjirire kugerera accident iniwe ngwire ndukana kuyo ati ni mwakora ngari guthanite usijilichukulie jambo la kawaida gutiri undu wa kawaida thi hakuna nithio tuhuthagia maundu Ngai witu angiuria ngenda tuture na thayo tutaunekangite tutari na marema no uthamaki wa Ngoma naguo ni uratawara so ngiro ni kugerera accident ngicoka ngiro ni kugerera atumia aritu mutumia wothe twagutuma ni wewe aranjira mutumia wothe twagutuma kuri we na ndare twatageti mwana ucio ugaturehera so ni ndaheirwo horo wa accidents na atumia aritu na twana twao tuciare kana tutari tuciare as long as ni tunini ngicoka ngiro na wira toria waku twarutaga wira wa nguo na wira toria waku wa nguo ri ni tugukufanda ni tuguguteithiriria wathi weka faida ri ugaturehera point imwe ya thaka ona matirahitha na a time has come ku expose uthamaki wa Ngoma na tutiragwa na ni njoyo undu uyu ti muhuthu no tutigukira ringi twi kizazi riu kiria kirenda kwaria ma so riria njiririe uguo ri ningi mwira utangikihota ni ngire ndungata ya Ngai so ngugucoketie thutha
nigetha riu uke wone haha kiroto-ini ndirerwo haya kiroto-ini uyu Kristo ni anjira nyama iria ti nyama ni andu aria masacrificeitwo ngimuria atiriri na iratwarwo ku ni nderirwo atia o mabuciri-ini maya manyu icio nicio ciugo iria cokirie ngiruta kaundu tondu tiwe wa ndanjirire no ni nderutire ndukanaike irio kanua tahoeire tondu ndungikurananire kutheru na itari theru niguo haya mugunda wakwa ni wa Mukristo wewe Mukristo mugunda ucio ungi wa neighbor no ni muchawi cia thithoko ni ukuhota gukurana no ihoya riri tuhonokia so ni wega muno kahoya kau tuhoyaga kanini Ngai rathima irio ici ni undu wa bata ni itheragio ona mai ma kunywa na kiria giothe urikaga no a Kristo ni tuhuthagia maundu o nyama okorire bara o mituro okorire o waru okorire so ni wega kwiruta ku dedicate kanyamu kau waigirira metha-ini uri kau urathi guikia kanua otherwise ngoma aigirite sector-ini ciothe niguo na mundu mugi no mundu hetwo kumenya no uyu ngihota gutauka ona he rwimbo ruinagwo atiriri ati gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-ini niguo so uyu riria njira mathabahu maya manorehage thakame ri ni arikiririe na kaundu kamwe karitu na niko karahanika thaa ici federa ni nyambatie mabururi kadhaa support uhoro wa lesbianism na homosexuality tihingo wajia in fact wajia tihingo ya Sodoma na Gomora na kugugu riria anake akomoigire turehere athuri acio maigira kuna ni araika maretia so kaundu gaka tihingo kajia no rune kaumururuku biu so nie ni anjiririe atiriri uyu wa uthamaki wa nduma akinyonia nuona iretu aria akinjorotera akinjira nuona iretu aria marutaga wira wa kwiyendia me wira-ini witu tena muno they are our agents yes blindly tondu most of them matiui moi newe ni wira na ndirege wira ni wira no blindly na mararutira uthamaki wa ngoma wira he kigina kinene muno marateithiriria mwena-ini ucio ngirwo riu weri ona we ni ukuma join no we ndukama join ugie na murata mundurume ukuma join ugie na murata muiritu tuike lesbian arageria kunjira atia tuike lesbian exactly right niwe maundu mangi mahanikaga iroto-ini tukahuthia ndaiguire ndungata ya Ngai Pastor JJ akiuga atiriri andu ni mahotagirwo kiroto-ini ndi kana wari kwa kihunjia mahunjio mo tondu ni tukimurumagirira ati andu ni makuagira kiroto-ini kana makaheo muoyo kiroto-ini andu ni mahotekagira kiroto-ini kana makahotana kiroto-ini akiheana example na Solomon akiuga Solomon ri tikionekionire ni kiroto-ini aria akiurio ni Ngai atire ungienda gwikire ate magicokaniria kiroto-ini na kiamukira ugi kiria hoire akiamukira so kiroto-ini ni ithuĩ tuhuthagia tugaga ni kuhuna turai muhunite ni gwiciria mundu muno ati ni gwiciria ndiragikwira ni turwaga mbara kihoto-ini tukahotana kana tukahotwo so ni nderirwo no we ndũgũtuĩka ũmwe wa arĩa mekũgĩa na mũndũrũme mũrata ũkwĩyoera kĩ mũirĩtu so ni ũkũimagine rĩu twĩ haha niĩ ngĩkuha utuike mũrata wakwa ona Ngai no arakare so ni hau niho ndamerire siwezi na siwezi watumikia na ndiarĩ mũũgĩ kĩroho no ũrĩa wakoragwo thĩinĩ wakwa niwe warũire mbara ĩyo kinya akĩmĩtoria so ni rugano rwakwa rwakinya hau no kuma hau gũthi na mbere rĩ no nyonete maũndũ maingĩ mũno na ngeiguĩra maũndũ maingĩ na mũno kũgerera Ngai kũnjĩra na kĩroto nĩguo to ni ndingiuga ni vision most of them cikoragwo ciroto ngakoma ngero 1 2 3 4 so ni kuma hau ni nduĩte no thamaki wa ngoma mũno kũregana na roho wa lesbianism na niona tire mwe ndanageria na ũndũ ũcio na ngĩkũhutĩria no ngwĩre atirĩrĩ kũhingo ndakomire ũrĩa ũkomaga gĩtĩ-inĩ ũguo kaigua gatoro ga kũhiũkia ngĩrwo atirĩrĩ niwe wĩna supermarket ngĩmũria ati ngĩrwo we wĩ supermarket ng'ima
So ndirenda woe niĩ ũguo nyũmbĩtwo nĩ supermarket ĩrĩkũ ndĩragweterwo ndonire ndĩ handũ njikarĩte ndiũĩ kana nĩngũhota kwerethera ciugo icio tondũ nĩ nditũ niĩ ũguo ndĩ mũndũ wa njarĩ thiri-inĩ rĩ gũkauma mbeca nĩwanyita thiri-inĩ thiri-inĩ ĩyo rĩ kũrauma manoti ti maciringi ngĩrwo nona wetĩkĩra ũguo tũtũrĩte tũkwĩrĩte ũguo akĩrĩ guo gũtonga wagĩrio kũingĩrio kũ o rĩngĩ na ti rĩmwe na ti merĩ so nĩ ngoretwo ngĩrũa mũno na niĩ ndingĩra andũ atĩ matingĩtoria no matorie we can overcome tondũ niĩ ti mwaka mwena tiĩrĩ ndũrĩte ndegete na nona ũguo ndũrĩte ndegete nake mũthuri wakwa niĩ ndirĩ nda approach nĩ mũirĩtu nona ndirĩ nda approach niĩ ciakwa mbara icio ngoretwo ngĩrũa kĩũndũ kĩhithĩte kana singoraga kĩũndũ kĩhithĩte no mũthuri wakwa ana approach nĩ arũme atatũ makamwĩra mwathani kaba Ngai ũngĩtũteithia ati tamaka you are so handsome arũme na makamwĩra na niĩ rĩ nĩnguonangaga na niĩ no nyende tũgĩe ũrata rĩu rĩ wone niĩ ndagerio ndahana ta ndarema ũrĩa agerio ingĩra rĩ niĩ ndigũthiĩ nĩngumagara tondũ nguga atĩrĩrĩ ũyũ tondũ nĩ aragĩthire nĩ aragĩire Kamau rĩ kana nĩ Njethe wa Njirũ kana Njoki so ngoma nĩ akoretwo akĩgeria akĩmanuva na njĩra ciothe ũrĩa ingĩtĩkĩra ũrĩa ugire haya ũhoro-inĩ wa gũkorwo atĩ nĩ ndĩramũtungata andũ arĩa thakame rĩ rĩu ĩyo ndakũhe nĩ ciandũ rĩu marĩa nyonete kuma hau kinya mwaka ũyũ haha ndaria nĩ maũndũ kinya tũtangĩaria kamera-inĩ we no ngakenera Ngai tondũ nĩ arĩetĩkĩrire rĩu nyanjie kwaria tondũ ndanageria kwarĩria andũ na ngamera tũkaremanwo no rĩu rĩ niĩ ũritũ wa rũgano rwakwa kũringana na niĩ wĩ haha nĩkĩ gĩkĩ ndatunyirwo nĩkĩ gĩathire no ũritũ ũngĩ niĩ no nyende gũtaũkwo ũguo nyonaga noguo njiguaga gũtaũke makĩria ndige gũikara ta ihũa rĩtumĩte rĩu rĩtumũke nĩguo nona na ũndũ ũngĩ ingĩenda kũmenya rĩ na ingĩenda gũtaũkwo kũgerera andũ arĩa Ngai ahete ũgĩ wa maũndũ mau rĩ niĩ no nyende kũmenya exactly nĩkĩ kĩu gĩkorwo thĩinĩ wakwa na nĩkĩ kĩngĩtũma buatwo kinya ũmũthĩ ũyũ ndĩmarutĩre magongona na mabatiĩ gũkorwo manogete makoya ũngĩ exactly okay so rũgano rwaku rwakinya hau rũgano nĩ ũmũthĩ twarũkinyia hau okay nĩ ũmũthĩ twarũkinyia hau tondũ na he maũndũ mangĩ too sensitive ũtangĩaria nĩguo no niĩ nĩ ngwenda kũririkania andũ ũndũ itatigaga ona tũngĩ ona ingĩcemania nao kana niĩ ona ingĩikara na ciana twarĩ to niĩ nĩ nyendete twana nĩ thakagia twana mũno na tũibaranga kagũtha ũguo nĩ nyendete ciana ndarĩkia gũka gũtha ũguo ndĩkoragia atĩrĩrĩ na unampenda Yesu na Yesu unajua narudi tondũ niyo mission ĩrĩa ndaheirwo niĩ my sister nderirwo atĩrĩrĩ wauma haha that is ndaumagara na ndahona thiĩ njĩre andũ a Ngai kuna hukumu na hukumu nĩ yetereire ũguo tũthakaga na mũtũrĩre tũgacũgacũga naguo Ngai ndathakaga hukumu inakuja nĩguo na he maandĩko ma Ngai tararikana harĩa marĩ maugĩte gũtirĩ ũkona igũrũ atarĩ na ũthingu ũrĩa Ngai endaga nĩguo ũrĩa tũtarĩ twataũkwo nĩ ũrĩkũ na ndirĩ ndaũtaũkwo no nyende kũũtaũkwo no ukweli ni kwamba nĩ tũtige gũthaka na kiugo Ngai nĩ tũtige gũthaka na kiugo honoki nĩ tũtige gũthaka na hell maana iko niĩ Kristo nĩ anjĩrire wathiĩ wĩre andũ hell is real na ikuo andũ merire na ngĩrĩkĩrĩria rĩ no njĩtĩkĩrie hutie kaũndũ gaka karĩa gakuagwo na itherũ mũno thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa njikarĩte rĩ nĩ ndigũkwĩra iroto iria ndanarota tondũ nĩ nyingĩ no he kĩroto kĩmwe gĩanjũkĩririe na kũmaka niĩ ngomete rĩ ndaiguire ndekwo ũguo ngĩrwo ndĩrenda gũgũtwara nguonie kaũndũ ka wĩra ũrĩa ndakũheire na wĩrute na ũthiĩ wĩre andũ akwa niĩ ndonire ndatwarwo rĩera-inĩ
Rĩera-inĩ rĩrĩ ngiona hahingũka. Hakiumĩra kitchen. Thaka mũno. Niĩ ndĩ ndona kitchen thaka ũguo. Arugi atheru mũno. Ũtheru itangĩhota kwerethera. Ũtheru wa nguo. Ndĩraria ũhoro ũtheru wa ũthingu ũrĩa tugaga. Andũ atheru mũno. Kinya mametametaga. Ngĩcoka ngĩona metha ĩmwe ndaihu mũno. Yumĩte harĩa ndonaga. Mũico ndirawona. Ithiĩte. Na itĩ. So yarĩ dining room kana dining hall. Ĩti ya kũrĩra. Yes. Haya. Ngĩona andũ arĩa me kitchen rĩ, o mũndũ ena wĩra wake. He irio maharagĩrĩria itangĩkwĩra nĩ irĩkũ, no ũyũ ũraharĩrĩria gĩkĩ rĩ ti ũraha, o mũndũ ena kawĩra gake, he kapati karĩa areka. Na mareka na ihenya mũno na matirahĩngĩcana. Oko tuge nĩ mũtu marakima, he wa gwĩkĩra maĩ, he wa cukari, he wa gũkima, he wa kũrora, he wa kũruga. Nake he ũngĩ woyaga kĩigaga. O gĩtĩ harĩa kĩrĩ akaiga thani na agakunĩka. Akaiga thani na agakunĩka. Akaiga thani na agakunĩka. Ngĩcoka nyunjure na mbere na mĩena, yani gũthiũrũrũkĩria kitchen ĩyo rĩ, harĩ na fomu thaka mũno. Fomu ĩyo yaigĩrĩirwo tarumbeta cia silver na cia kara ya gold. Thaka kĩndũ ũrarora ũguo ukenda na ona ndũngĩrora merĩ tondũ nĩ kĩragũcina. Ngĩona o rĩmwe cioywo hakĩrũgama athuri marĩ aingĩ mũno makĩara mũtaranda itarona mũico makĩoya tarumbeta iria. Rĩu merĩndĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ujumbe ũrĩa ndĩrakũhe na ũkinyĩrie andũ akwa. Ngĩrwo nĩ wona ũguo wona kitchen ĩyo ĩhana. Nĩ wona ũguo metha ĩyo ĩbangĩtwo. No ũguo irio ciraigĩrĩrwo. It is just about to happen. Okay, it is already happening. Nderirwo iruga rĩu rĩraharĩrĩrio nĩ kũrĩka rĩrarĩka. Aikarĩri itĩ ici nĩ aharĩrĩku, no namba nyinyi ĩtigaire ĩrĩa atanjĩrire nĩ ĩrĩkũ he maũndũ Ngai atangiumbũra. Tondũ nĩ beyond human understanding. Ngĩrwo itĩ ici aikarĩri matigĩtie hanini makinyanĩre harĩa nyendaga. So no ũraria nĩ Kristo we mwene. Namba ĩyo ĩkinyanĩre. Yarĩkia gũkinyanĩra rĩ, aya marũgamĩte hana tarumbeta rĩ, nĩ niĩ ngũmera mahuhe. Anjĩrire atĩrĩrĩ, karumbeta ke hakuhĩ kũhuhwo anytime. Na akĩnjĩra na ndikariganĩrwo thiĩ wĩre andũ akwa. Karumbeta kahuho ndeyoera kanitha nĩ gũkagĩa kĩrĩro. Of which nĩ tũhũthagia message ta icio. But niĩ ndiũkĩte kũhunjĩria andũ ũhoro wa prosperity tondũ na ndirĩ mũhunjia. Niĩ ndingĩũka gũkũinĩra rwĩmbo rwa mũkingo na corona and all that tondũ niĩ ĩyo tiyo mission ĩrĩa ndaheirwo. Niĩ ndaheirwo mission ya kwĩra andũ Kristo nĩ aracoka. Na aracoka na ihenya o atĩ agacoka ta mũici. So akĩnjĩra ĩra andũ akwa meharĩrie. Niĩ ndiũĩ andũ a Ngai nĩ arĩkũ mũndũ nĩ emenye. Na mũndũ ekũrane. Otherwise, hell is there, hell is real, na hukumu inakuja. Andũ merire. Tũhe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra. Tondũ twari ũhoro wa mũndũ wĩ harĩa ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ ũngĩenda kũmenya nĩkĩ kĩu gĩathire na maũndũ maya ũragerera na mangĩ maga marĩtumũkĩra ha ndagĩka ya mũico na nĩ atĩ ũbatiĩ gwĩka ũtekaga nĩgetha okorwo nĩ ihũa rĩgĩcainĩ o rĩmwe. Tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0703 199 350. Chokera. 0703 199 350. Okay. Yeah. Na nĩ ngũkũwish all the best. Thank you. Wone wega. Amen. Na ũrĩa Ngai endaga gũkũhũthĩra rĩ akũhũthĩre. Kĩrĩa kĩrangi kĩgiragia areke ũtumbũke harĩa ũtigarĩte rĩ kiroehera nĩgetha ũkĩmũtungatĩre na watu ũgĩthiĩ wega. Nĩ ndakena. Thengio mũno. Nikio kĩigaga TV. Nĩguo ĩtagwo. Thank you nĩ ndwa platform ĩyo. Nĩguo. Thank you mwambĩrĩria wa TV ĩyo na aruti a wĩra a TV ĩyo mũthereme mũthiĩ kinya mabũrũri. Tũgacemania mabũrũri ma na nja tũkĩhunjia Kristo. Nĩ tũtingĩthũra kumagara. Nĩguo. Amen. Asante. God bless you. God bless you too. Amen. Tigona wega, thiĩ na wega na tigona wega itigiragia tukona na hĩndĩ ĩngĩ na ngũririkanio rĩngĩ. Don't forget to subscribe to our YouTube channel and may God bless you.